hindi ciothe we thiini wa kiroho kana ukirerwo ngathe-ini ciothe na kana kiwira-ini no muhaka ukorwo na Paulo waku. Paulo ni mundu uria hihi taringi uroraga iguru, either spiritual authority ona kana mundu uria gwathaga kana pastor cio kana reverend evangelist oro rungu rwa maguta maria mothe uri ucio ni Paulo waku. Paulo waku ni abataranitie kuheo gitio tondu ririkane atungataga na muigua wa muthecaga na ndwagiragia tungate mwathani. Na Paulo no ta Elisha waku, na hindi ri ihe ciathire cikihana hita ringi cia Elisha kiria giekire ni nduba cia rumirire. Ona mundu gwitwo Elijah hindi riirirwo ni mundu gwitwo Ahabu, kwa Ahabu kwa rumirire ng'aragu ya miaka 3 na Elijah ucio nginya hindi ria Ahabu enyihirie no gukwahotire guheo ndumiriri oro ucio iraga Elijah niwe waumire kwa mutumia wa ndigwa kihikwo muno ni mwathani akirwo umagara uthie ni tondu ituri haria hakuhi uthie wire Ahabu ni gukura. Njokereria hari ndumiriri njuge atiriri Paulo ni abataranagia gitio giake na rungu rwaku hindi ciothe uri wira-ini kana biacara